Na grade iriko? Kahua gakoragwo na grade 5. He grade ĩtagwo AA, he grade ĩtagwo AB, he grade ĩtagwo PB, he grade ĩtagwo C na T na TT. Na thĩinĩ wa grade ici rĩ nĩ ĩrĩkũ njega mũno? The best grade ni AA. Haya, na rĩu rĩ mũrĩmi wa Kenya rĩ ararĩma kahũa harĩ grade icio ciothe watũtarĩria rĩ kahũa karĩa kaingĩ karauma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya karĩ thĩinĩ wa grade ĩrĩkũ? Gakoragwo ke grade ĩtagwo C. Yeah. Na hihi tuoka nĩ thĩinĩ wa thoko ya kwendia kahũa rĩ ta tũtarĩrie grade ici rĩ ta rĩu kahũa karĩa kendirio kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa kwarĩ na thoko ya mũnanda kana auction ta rĩu grade ya AA yaumaga atĩa, grade ĩyo ya C ĩrĩa nĩyo arĩmi aingĩ mararuta yaumaga atĩa, ta tũtarĩrie makĩria igũrũ rĩu. Grade ya AA auction ya Tuesday iraumaga kĩndũ 950. Yeah. C haria twikite ati yari 600 and something, 620 there. Haya, angĩkorwo kahũa ka grade ya AA karauma ciringi 900 harĩ kilo ĩmwe, C watũtarĩria noga kĩndũ 600 harĩ kilo ĩmwe, nĩkĩ gĩgũtũma then twacoka kũrĩa mĩgũnda-inĩ mbeca iria mũrĩmi aramũkĩra nĩ rĩngĩ kwĩna thothaitĩ tũronire nginyagia ikĩheana ciringi 7 harĩ o kilo, thothaitĩ iria tũronire ikĩrĩha wega mũno ta kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ magakorwo mararĩha gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 110. Nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ kĩmwe, nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo policies. Na policies nĩ kuga kahũa gatwaragwo nĩ mũrĩmi kahũa getagwo cherry. Gagacoka gaga processwo nigetha gagakinya nginya haria mwisho, nĩ thiaga stages nyingĩ ĩngĩgakinya haria gekwanjĩrĩria kũgradwo. Process ĩyo rĩu nĩho kahũa gathiaga gakaga kĩrĩa nĩ ũndũ gũkoragwo na andũ maragirĩrĩria kana arĩa tũngĩta cartels. Ta tũtarĩrie nĩkĩ gĩthiaga na mbere thĩinĩ wa process ĩno, mũrĩmi atwara kahũa gake ke mbegũ ĩrĩa ya rendi, ithĩi nyingĩ nĩ cihotaga gũkonyora gĩkoni kĩu kĩa rendi, magatigwo na mbegũ ĩrĩa ya white ĩtagwo parchment, na ĩrĩa momithagia mĩnanda-inĩ. Nĩ hagacokaga gatuĩka atĩ tondũ kumagia hau nĩho ithĩi nyingĩ cikaheanaga rĩ, nĩ hagathiaga gatuĩka atĩ mũrĩmi nĩ atuĩka wa kũhenio. In fact tũngĩtua kũrora rĩ kahũa gakiuma kangĩgakinya nĩ gakinya auction rĩ gakoragwo kagereire andũ several. Na rĩu hau nĩho na kokarĩhwo kuma harĩa thoko gagacoka gakagerera the same people. Ngwĩciria bill ya Moses Kuria korwo nĩ ahote ku address andũ aya meha gatagatĩ, mũrĩmi nĩ ekuona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tu kahũa gaitũ tũtirĩ tũratura, arĩmi nĩ marekereirie kahũa tondũ korwo tũhota gũtura kahũa wega tũkorwo grade ĩrĩa tũrona nĩ AA na AB na PB nĩ tũngĩona mathogora makĩambambata. Ũguo rauga ona kahũa karĩa tũraruta karĩ C, kaingĩ karĩ C nĩ karatũma thogora wa kahũa gacoka thĩ. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ thothaitĩ ĩngĩkorwo ĩkĩgathĩka nĩgetha gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mararuta kahũa ka grade njegega ta AA na AB? Ngĩkora rĩ ndakorete gwitũ kahũa-inĩ tũtiahandaga thara, tũtiahandaga mbembe, gũtirĩ kĩndũ twahandaga, gakoragwo ge kahũa strictly. Ũngĩhanda mĩmera ĩmwe nĩ compitaga nutrients na kahũa. Tu tũtirĩ tũraheo indo iria ciagĩrĩirwo kũheo mũrĩmi iria agĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrio nĩ thothaitĩ. Ta rĩu ithuĩ tũgĩkora nĩ twakorire nĩ kwarĩ fertilizer aheanagwo nĩ thothaitĩ makarĩha later. Right now ndigwĩciria gwĩ society ĩraheana fertilizer kana ndawa cia kũhũra kahũa. Kahũa nĩ kũrorwo gatarĩ karore, kangĩrorwo wega mũrĩmi nĩ ekũgunĩka makĩria. Tu policies oguo ndakwĩra, tũngĩkorwo na policies njega kahũa nĩ gekũguna mũrĩmi. Haya, oroho nĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ mũrĩmi kahũa karĩa arahota kũruta. Ta rĩu mwaka mũhĩtũku kũratuĩka nĩ kagũire in terms of tani kana ũingĩ wa kahũa ũrĩa mbeca iria ciarehirwo nĩ kahũa kuma harĩ cigĩkinya birioni 4.7 kuma harĩ birioni 5.5, na gwatuĩka atĩrĩrĩ mbeca icio ciagwagũire nĩ tondũ mũrĩmi ndarahota kũruta kahũa kaingĩ. We wĩ ta mũrĩmi rĩ nĩkĩ kĩramũgirĩrĩria gũkorwo mũkĩremwo nĩ kũruta kahũa kaingĩ? Mũndũ wothe akĩruta wĩra ũrĩa araruta rĩ arutaga nĩ kĩrĩa aracoka gũikia mũhuko.
kahua kangĩkorwo gatirĩ kĩndũ kararehera mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa thĩ wa kawaida, and especially small scale farmers arĩa twĩtaga arĩmi anini, angĩkorwo hatirĩ kĩndũ karamũrehera andũ mathiĩte matemete kahua. Tu, ũngĩthiĩ kũndũ ta Kiambu kũrĩa nyumĩte, society kana andũ arĩa marĩ na mĩgũnda mĩnene kana arĩa twĩtaga large scale farmers, already nĩ mendetie mĩgũnda yao ĩganjĩrĩria gwakwo. Koguo kahua gagakorwo production nĩ ĩrathiĩ thĩ. And those are the two reasons I can highlight. Ati mũrĩmi ndarona kĩrĩa kĩagĩrĩire akaga bata wa kahua na akarega gũkarora. Two, gũkorwo atĩ nĩ gũkoretwo rĩu na ũhoro wa gũkĩendia mĩgũnda ĩrĩa mĩnene ya kahua ĩgagĩtuĩka manyũmba. Haya, Frederick nĩ ũraria mũno igũrũ rĩgiĩ nĩ twagĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkagwo nĩ thirikari, na haha nĩ tũrona mũmbunge Moses Kuria akĩgeria kũrehe watho ũrĩa ũkũgathĩka mĩtaratara ĩno. Ũndũ ũmwe arauga nĩ atĩ kahua gatikendagio nja ya bũrũri gatarĩ gakonyore, gakendagio karĩ gakonyore, gakonyorwo gagakarangwo, gagathĩo na gagapakwo na gakandĩkwo wega mũno made in Kenya kana gathondekeirwo Kenya. Ũndũ ũcio arĩmi aingĩ wewe ũmwe wao kana ataramu aingĩ kana hihi arĩa mahucĩkaga na wendia wa kahua nĩ mararegana na bill ĩno, mararegana nayo nĩkĩ? Wa mbere rĩ, kĩrĩa kĩratũma no ndĩmĩte a cosmetic bill na no ĩteithie andũ at long run korwo nĩ bill ĩtarĩ cosmetic. One, cosmetic no ũndũ ũmwe. Andũ arĩa mararan thoko ĩrĩa twĩtaga Nairobi, ĩyo twĩtaga auction kana Nairobi Coffee Exchange, ĩraranwo nĩ farms cia nanja. Two, nĩ twarĩ na KPC ithuĩ tũgĩkũrana nĩkĩo aciari mahotaga gwĩka atĩ yaranagwo nĩ thirikari ya Kenya. So, angĩkorwo nĩo tũrenderia kahua, they dictate our price, na nĩkĩo mahotaga kũgũra kahua gaitũ na thogora mũnini. Angĩkorwo nĩ aya the foreigners who are running our thoko itũ. Two, ũndũ wa kerĩ ndĩrĩ na mũtaratara mwega tondũ ndĩrauga tũrĩendagia kahua kau kũrĩa. Koguo tũtirĩ na thoko established kana ĩrĩa ĩngĩtwarwo kahua ga Mũkenya. Tondũ kahua Mũkenya ta rĩu mũrĩmi ũrĩa mũnini kana small scale farmer ndangĩhota kuoya kahua kau aga export we mwenyewe, egũgatwarwo kũrĩ othaitĩ. Koguo twatiga mĩtaratara kana twatiga othaitĩ ici citũ ikĩranwo no andũ arĩa mararanaga, gũtirĩ na solution tũgũkorwo na at the end of the day. Okay, Njoroge ũrenda kuga atĩ ta rĩu akorwo nĩ ithĩi thĩinĩ wa kũrĩa matũũra-inĩ, kana twĩte thothaitĩ tondũ thothaitĩ nĩ mũcokanĩrĩrio wa ithĩi ciganona. Rauga makoragwo mahetwo ũhoti ta rĩu wa gwĩthĩra kahua kao magagakinyagia nginyagia hau karendekana, nĩgetha magĩthiĩ kwendia thoko-inĩ ĩrĩa ya Nairobi already nĩ mahotete gũpack. Arĩmi nĩ marĩ societies itwaraga kahua kũrĩ andũ metagwo millers. And for example, ingĩthiĩ kũndũ ta kũrĩa gwitũ Kiambu, no njuge twĩna millers aingĩ, twĩna Sasini, twĩna Thika Mills, twĩna Coffee Nuff, twĩna Tropical, twĩna Mbumi, amongst ingĩ nyingĩ. Kahua karutwo nĩ society gatwarwo kwĩ miller, makoragwo mandĩkanĩire kana makoragwo masainĩire contract nĩo megũkwendia kahua kao on their behalf. Na nĩ mekwĩrana ũkwendia thogora ũyũ kana nĩ thogora ũrĩa ũrĩkora? Thoko gwathio thoko rĩ, ta rĩu kahua tuge ta gagĩthĩi gĩa gwitũ kĩrĩa gĩtagwo Kĩariũki rĩ, gatwarwo thĩinĩ wa auction, gatwarwo okorwo masainĩte na Sasini. Sasini ĩtanendia kahua Kariũki nĩ maranagĩria na tondũ kahua kendagio na ũrĩa karacama kũrĩa auction. Gacamwo gakaheo thogora. Mũrĩmi ũrĩa wa Riũki kana manager wa Riũki akahũrĩrwo nĩ manager wa Sasini, akerwo kahua kanyu gekũgũrwo double ciringi 600. Are you comfortable tukendie kana twambe tweterere thoko ĩyo ĩngĩ tuone kana nĩ gegwĩka wega? Thothaitĩ no tuge abei mutige. They have that. Nĩ makoragwo na hinya ũcio wa kuga kahua nĩ kambe gũtiga kwendio until kendio thogora ũrĩa mekwenda. Tareke tucoke thutha hanini, ta rĩu ũguo watũtarĩria gĩthĩi kĩanyu he mira ũrĩa mũgũragĩra. He kahua karĩa ũkugĩte getagwo parchment. Gaka kena ngothi ya white, na niho factory nyingĩ ikinyagia ũthĩi wao wa kahua nĩgetha makaneane kũrĩ miller. Hau mũrĩmi no akorwo nĩ aiyagĩrwo akerwo ũritũ wa makoro maya ma white nĩguo waingĩha gũkĩra kahua kanyu. Mũrĩmi ndarĩ arathomithio wega
tondu korwo nĩ mũthomithie tũranid kũ enlighten arĩmi aitũ. Kahũa gũtirĩ hĩndĩ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩrĩkia process yothe wĩragwo kahũa atĩ makorwo nĩ maritũ gwĩ kahũa, because one, kahũa kĩrutwo cherry na nĩko karĩa gatune, kangĩ gakinya green bean ĩrĩa rĩu ũraria ũhoro wayo karĩa karutwo gĩkothi kĩu kĩa white karĩa gũkarangwo kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kiro 4 igũthondeka kiro 1. Between kiro 4 na kiro 6 kũringana na ũrĩa gathondekeirwo kũrĩa mũgũnda. Cithondeke kiro 1 ya green bean. Yes. Koguo mũrĩmi nĩ oĩ ũmwe ũcio kanoka gakerwo kahũa kanyu karaumire kiro ici, yet angĩka mathabu kũringana na ũrĩa watarĩria tiguo megũkorwo magĩũka. Reke njokie kĩũria kĩu na ngwĩre maũndũ merĩ. Hingo ciothe ũngĩgekĩra Mũafrika kana mũndũ wa Africa in any managerial position, na ĩyo nĩyo difference itũ na athũngũ, in any managerial position ekaga mathabu ma kwamba kũrĩa kĩrĩa kĩho. No mũthũngũ ekaga mathabu ma kuongerera production akarĩa kĩrĩa kĩ igũrũ. What am I saying? Ũngĩrwo nĩ ndakũnengera mũgũnda ũyũ manage na nĩ waneo resources na nĩ waneo fertilizer, ũkwamba kũmenya Kenya aba kũmenya ũrĩa kwamba kũrĩa fertilizer na those things. Koguo ũndũ ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, until tũhote kwamba gũkorwo na policies njega kuma kwĩ mũrĩmi na mũrĩmi enlightenwo mũno nerwo rĩu na thomithio ũguo tarĩ ũguo tũramera, noguo mũrĩmi agateithĩka, because gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrwo kahũa gaku atĩ makorwo nĩ maritũ gwĩ kahũa. It cannot happen. Ona ndĩrĩ ya happen. Haya, tũgĩthiĩ hihi na mbere rĩ, nĩ twaria ũhoro wa bũrũri wa Ethiopia, nĩ ũhotete gwĩka ũrĩa Moses Kuria arendekithia thĩinĩ wa bill yake. Marahota kwĩyenderia kahũa kao na gakamenyeka mabũrũri ma nanja atĩ gaka nĩ kahũa ka Ethiopia gatarĩ mũtukanio na kĩ. Ithuĩ nĩ kuga tũtingĩhota gwĩka ũguo? One, how many consumers of coffee kana nĩ andũ igana thĩinĩ wa Kenya maranyua kahũa kao? That is the first question ingĩamba kũria a Kenya. Wa mbere ithuĩ twendaga kwendia kahũa no tũtiendaga gũkanyua. Two, tarĩu ũgĩthiĩ inene mill kana ona ithuĩ tarĩu ona society kũrĩa ũtwaraga kahũa, ũngĩenda kahũa karĩa getagwo roast coffee kana kau getagwo ground, ũguo Moses Kuria arauga kendio, nĩ gakoragwo gekuo readily available. How many arĩmi marutaga ciringi 1,000 magathi makagũra kahũa kau 1 kg? Karingithanĩtio na macani kiro 1 nĩ 250. True. Kiro 1 ũgũrĩte kuma gĩthĩi-inĩ. Kahũa nako karendio ta kangĩ ndĩrendagĩrio ka 400 grams karauma 2,200. Nĩ andũ igana tũngĩhota ku afford kũgũra kahũa kau. Until that day rĩrĩa Mũkenya, tondũ nĩ andũ aingĩ mangĩ afford. Tarĩu ona ndĩna mo ũngĩenda ku enjoy coffee ndũngĩremwo nĩ ku enjoy coffee you yourself. No andũ matirĩ maretĩkĩra kwamba ku embrace kahũa gaitũ. Twambe to consume ithuĩ tũtanamba ku export. Okay. Ngũrege hanini Njoroge, nĩ ũrauga ithuĩ tũtirĩ tũretĩkĩra kũnyuaga kahũa kaitũ. Yet tũrona thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia kahũa kao 50% kana gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana gĩa kahũa kao kĩranyuo nĩo enyewe nigetha makahota kwendia the other 50 makahota kwendia. Ithuĩ nĩ ũndũire tũtekĩrirwo wa kũnyuaga kahũa kana tũrarega kũnyua kana nĩ kwendio kendagio na goro mũno tukaremwo nĩ kũkagũra kana nĩ kĩĩ gĩtũmaga ithuĩ tũremwo nĩ kũgũra kahũa karĩa karĩ gaitũ? I would attribute ingĩmĩhe kwĩ maũndũ merĩ. One, tarĩu andũ aingĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa Kenya maciarĩirwo gĩcagi no marereirwo Nairobi. Koguo matikorete kahũa ta ithuĩ tũrereirwo gĩcagi na tũgakora kahũa na tũgakenda. Gwĩciria nĩkĩo andũ aingĩ matarĩ ma embrace kũnyua kahũa tu. Waingĩra ti andũ aingĩ makoragwo na interest ya kũmenya ona kahũa karĩmagwo atĩa kana process ya gũtwara kahũa. Koguo until that day tũka embrace twambe twĩtĩkĩre gũkanyua kana ithuĩ enyewe twĩtĩkĩre ku consume our own coffee before we export. Haya, hena mũndũ ũranjũria nĩ wagweta ũhoro wa grade na thĩinĩ wa mĩario-inĩ yaku nĩigua ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ classes cia kahũa. Ngoria ũtiganu wa grade ĩno ũreta A rĩ na nĩ ũraria ũhoro wa kĩrathi rĩ ũrokĩra. Grade ĩkoragwo kahũa that bean ĩkoragwo na size. Grade AA ĩkoragwo ĩnene in size yũmithĩtio.
igathiĩ kĩgũagũaga. PB ĩkoragwo ĩka round nĩ kahũa mũno kaumaga kwĩ Arabica. Kahũa keho ka round. Koguo grade ciothe ithiaga igũithagũithĩtio kũringana na mĩcamĩre ĩkoragwo ĩ different. From grade A nginya grade T. Ũkĩaria ũhoro wa grade ũraria ũhoro wa ũtungu kana ũnene wa mbegũ ĩyo ya kahũa. Ũkĩaria ũhoro wa kĩrathi ũraria ũhoro wa mũcamo. True. Haya, ta rĩu rĩ grade A rĩ AA no ĩkore ĩgĩcama kĩrathi-inĩ kĩa 10 yetiuma grade. Yes. Nĩkĩ? Tondũ kahũa gathiaga na processes na nĩ getagwo mũthũngũ. Ta rĩu for instance process ĩrĩa ĩtagwo rĩu ya parchment. The moment wa karuta gwĩ cherry he process ĩtagwo fermentation. You take it through a process called fermentation. Fermentation nĩ gũkaĩka atĩ nĩgetha kaume gĩcukari gĩkĩ kĩ igũrũ. Ũngĩaga gũgathambia wega kana ũgathambie na gĩko na ũtukanie na kĩndũ kĩngĩ kangĩgucia mũnungo, nĩ kagucagia mũnungo mũno. Ta rĩu ũngĩgũithia thigara no spoil kahũa gunia 50. Kapiece kamwe ka thigara in that process ĩyo ĩtagwo fermentation. Ũgũithie kapiece kamwe tu ga thigara, kahũa kau gothe gathiĩ gũcamwo kana nĩ double A kana nĩ C kana nĩ T gagacama thigara. Na hau nĩho gagatera. Na nĩho gagatera thogora. Ningĩ ũndũ ũngĩ ũngĩaga gũkomithia wega ũgakaigaga, ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ na heho kahũa nĩ kagumaga kagĩaga kĩndũ gĩtagwo aflatoxin. Koguo kahũa nĩ mũthũngũ wendaga kũrorwo wega nĩgetha akũhe mbeca. Haya, tũkĩrĩkĩrĩria Njoroge rĩ, mendekithia manyu nĩ marĩkũ nĩgetha mũrĩmi agunĩke kana ũrĩmi wa kahũa ũtuĩke wa kũriũkio bũrũri-inĩ, tondũ harĩa ũrorete ũronekana ti gũthiĩ ũrathiĩ na mbere, ũrathiĩ ũhotomete. Mendekithia manyu nĩ marĩkũ? Mendekithia makwa ndĩ Njoroge nyambe ndige kwaria ũhoro wa mũrĩmi ũngĩ. Mendekithia makwa, ũndũ wa mbere, the bill ya Moses Kuria, it's a good one, na nĩkĩo ngwambĩte kũmĩta cosmetic. Tondũ twagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora nĩkĩ kĩratũma process ĩno ya gũtwara kahũa nginya gũkendia na gũcoka kũreherwo mbia through all those channels ĩkarega gũkinyĩra mũrĩmi ũrĩa wa kawaida, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩha gatagatĩ. Haya, nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Njoroge, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mawoni maku. Ũcio mwĩroreri wa Inooro TV etagwo Frederick Njoroge, nĩ ũmwe wa arĩmi a kahũa kuma kũrĩa mwena wa Kiambu, na ndakĩremetwo nĩ kũmenya tũndũ twĩrĩ kana tũtatũ twĩgiĩ wendia wa kahũa. Kiuma gĩkeno gĩakwa kũnyitanĩra nawe thĩinĩ wa Inooro Mĩaraho. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni, ngĩkwendera mĩaraho mĩega.